Nĩ thikũ nini tu thutha wa mutongoria wa bururi Uhuru wa Kenyatta kwanĩrĩra kũninwo kwa watho wa curfew hĩndĩ ya muthi wa mashujaa. No rĩu akenya aingĩ nĩ monekete gũteanĩria mawatho marĩa magathikĩtwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ta gwĩkĩra tũrembeko, gwĩthamba moko o hamwe na kwaga kũgeithania. Akĩaria arĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kiambu mwena wa Thika hĩndĩ ya kũheana ũrigiti ũtarĩ marĩhi, mutumia wa ngavana wa Kiambu Sarah Karanja augĩte harĩ bata mũingĩ ũthiĩ na mbere na kwĩmenyerera nĩguo bũrũri ndũgekore ũgĩcoka harĩa ũrarĩ kumana na gutherema kwa mũrimũ wa Covid-19. Ndĩrona andũ rĩu nĩ mambĩrĩirie kũgeithania, tigai kũgeithania mũrimũ ndũrĩ kũndũ ũthiĩte, na thutha ũcio nĩ ngũria andũ mathiĩ na mbere na gũthecwo cindano. Sarah augĩte marĩ na mũbango wa kwambatĩria gĩkĩro gĩa ceceni ya ũrigitani ya makongeni nginyagia level 3 kuona nĩ ĩkoragwo ĩkĩheana motungata kũrĩ andũ aingĩ. Na mũbango wa kwararamia makongeni health center nĩgetha ĩhote gũtuĩka thibitarĩ ya level ĩngĩ na nĩgetha ĩhote kũheana huduma iria ciothe ciagĩrĩire thibitarĩ-inĩ. Rĩkia gũtuĩka advertised ĩtuĩke level 3 hospital nĩguo tũcoka tũmĩongerere grade ĩngĩ ya gũkorwo level 4. Andũ matanyihĩire 500 nĩo maraheirwo motungata hamwe na andũ gũthũrimwo mũrimũ wa kansa ya nyondo kũrĩa maratũgĩririe ikinya rĩrĩ na kũhoya magatwaragĩrwo motungata ta macio kaingĩ. Na hinya ona wa SCF ya kũgataga kandi matũrehagĩra ona kono mweri tũgateithĩka. Nĩ tũgĩaga na gũtangĩka rĩngĩ tũgĩthiĩ gũcaria ũrigitani kũraya, kana rĩngĩ mũndũ agakorwo arĩ na ũhũthũ wa mũhuko. Ndathimwo mĩrimũ yothe, ndathimwo cukari, ndathimwo kansa na ndathimwo pressure, no pressure nĩ njũĩ nĩ ngoragwo nayo. Nakuo kaunti-inĩ ya Nyeri wadi-inĩ ya Magutu andũ 3,000 nĩ matanyĩtwo kwamũkĩra njanjo ya Covid-19 o rĩrĩa atongoria a mwena ũcio mambĩrĩirie gũtũmĩra ciũngano na kũiyũkia mweke ũcio arĩ wa gũtigĩrĩra andũ nĩ maheo njanjo. Kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Kanjuri nĩ kũmwe gwa kũrĩa andũ marahereirwo njanjo hĩndĩ ya kũrugũrio gwa timu ya mũbira kũrĩa ngavana mũtahi wa Kahiga arekinyĩtie hamwe na atongoria angĩ. Heo njanjo kuma andũ 3,000 na nĩ tũracokia ngatho tondũ nĩ tũrona rĩu guoya ũrĩa ũrarĩ kuo ũhoro wa njanjo nĩ ũthiĩte thĩ kidogo. Mheshimiwa wa njĩra wa mabati ngwĩciria nĩ twagĩrĩire kũmũcokeria ngatho tondũ nĩ arageria mũno ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũhũrana na mĩrimũ. Na ingĩ marĩ nginya mĩciĩ-inĩ matarĩ marathecwo, kwoguo no metereire. Na nĩ tondũ nĩ mwatũrehera cindano ĩno Kanjũrĩ na tũngĩenda mũka tũrehagĩra o ũguo. Mũingĩ wa mwena ũyũ nĩ ũhĩmbĩirie ikinya rĩrĩ gũkũ makiuga harĩ bata matwarĩrwo njanjo matũũra-inĩ hakuhĩ nao, na oho andũ mokĩte hamwe gũkagĩa na wĩyandĩkithia wa kura kũrĩ arĩa matarĩ. Hena bata wa andũ aya makorwo magĩũka macinani nĩgetha mbeũ njĩthĩ na arĩa matahotete na gũkinyĩrwo nĩ andũ acio mahote gũkinyĩrwo nĩkĩo na moe kura. Ũhoro mwega rĩrĩa ũrona atongoria magĩciria mbeũ njĩthĩ na matirameciria atĩ tondũ nĩ gĩthurano gĩkuhĩrĩirie. No na kũrĩ o ũguo kũrugũrio gwa timu ĩno ya mũbira ya wadi ya Magutu nĩ kũgaithĩrĩirio ta njĩra ĩkũguna andũ ethĩ na gũkĩria taranda matũũra-inĩ ma wadi ĩyo. Ngĩribotera Kameme TV mohoro Gĩtaũ, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.